Kamuru County ya Nairobi umwe wa mieneri ya thuguri ya wendia wa indo cia mĩako ikoragwo igũrũ. Turacemania na anake aya mathaa-inĩ ma thaa kenda makiuga kuma rũcinĩ matirĩ marona wĩra wa gũbokera mũthanga makiuga nĩ maumĩrĩra magũria mũthanga gũthiĩ thĩ. Ori ũrĩa ciokaga rĩ thaa ici tũtiraruta wĩra tũratinda tũikarĩte thĩ tũgĩthumbũrana na andũ. Andũ matirĩ na mbia. Tondũ gũtirĩ wĩ? Gũtirĩ wĩra. Mũndũ ona bundi ndarĩ wĩra. Mũndũ wa moko ndarĩ wĩra. Mũndũ wa kwendia matirio ndarĩ wĩra. Gũrũria ndarĩ wĩra. Ndereba ndarĩ wĩra. Gũrũria. Gũtirĩ wĩra. Na tũtirenda kũiya. Yaani. Tũi tũgwĩka atĩa. Rũgano no ta rũrũ kũrĩ arĩa mendagia mĩthemba ĩtiganĩte ya mahiga ma mĩako. Makiuga kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mĩako nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie andũ aingĩ kũrũgamia mĩako yao. Na arĩa nini maraka matingĩhota kũmagũrĩra marĩ othe. Goro nĩ ĩtanoka sometimes ũguo rĩ. Wakora ngari ya mũthanga ta ĩno ĩrũgamĩte haha ũguo rĩ. Nĩ twamendagia gũkũ 11,000. Thaa ici 18,000. O ngari ĩrĩkũ? O ngari ĩyo. Mbere ndatwaragĩra andũ ta 10 kana more than kwa mũthenya. Mũthanga, kagoto, ndarugũ, ngamatwarĩra nginya bumbi. Yaani indo ici cia gwaka. No rĩu ta rĩu nginya rĩu tũmũthĩ thaa ici ndirĩ ndĩratwara kĩndũ handũ. Kũringana na wakwari wa Wagece, ũmwe wa onjoria arĩa marutaga indo cia mĩako nja wa bũrũri, augĩte kwambatĩra kwa thogora wa indo imwe ũcũngĩrĩirio nĩ ũnyihu wa dola thoko-inĩ ya ũcenjania wa mbeca. Mbia ya Kenya ũngĩkompea na dola nĩ ĩtuĩkĩte weak. Tene hau mbere ciringi rĩngĩ ta igana rĩa Kenya nĩ rĩngĩagũrire dola ĩmwe. No thaa ici nĩgetha ũgũre dola ĩmwe ũrabatara almost ciringi igana rĩa 40. Nĩ kuonania nĩ ũrabatara mbia nyingĩ cia Kenya kũgũra indo na nja ũkĩgũra in terms of dollars. Ũngĩrora nyũmba ĩrĩa nĩ ndaitaga matirio ĩrĩa ũrona harĩa. Nyũmba ĩyo nĩ yarũgamire. Tondũ arĩrĩ, wara gĩtonga kĩu kĩanjĩrire mbia rĩu gĩtirĩ na mbia nyambe horere ũguo nginya rĩrĩa kĩkanjĩra. Rĩu ona mĩjengo mĩingĩ nĩ ĩrũgamĩte. Andũ arĩa nginya arĩa tũrendagĩria indo mũno marakaga mari rest especially this Kamuru region. Nĩ ũndũ ũguo cost ĩthiĩte igũrũ. Nginya nyũmba nĩ ĩthiĩte igũrũ. Na andũ aingĩ makarũgamia project icio. Na ũngĩrora ta andũ arĩa tũrendagĩria rĩngĩ out of 10 people who are doing the project, tũrenderia thaa ici project ta ithathatũ. No kũringana na onjoria mwethũgũrĩ-inĩ ya waki wa nyũmba mũciĩ mũnene wa Nairobi, ũnyihu wa dola ũkĩte na mawega na maũru maguo. Na thĩinĩ wa waki nĩ ũheo kĩndũ gĩtagwo BQ. BQ nĩ bill of quantity, ĩrĩa yugaga projection yaku rĩ, nyũmba ĩno ĩgũkũrĩa mbeca fulani fulani. Watua gwaka rĩ, na economy ĩgĩcenjagia ũguo, indo nĩ cihambaga mũno, ĩgacenjia nginya BQ. Gũgakorwo nginya ithuĩ ta carbon nĩ tũrami crosses. Gũkwĩra in relation to nĩ tũheanĩte nginya handover ingĩ hau before. Imwe nĩ ũrathiĩ ũkona watigia zero balance na carbon ina expenditures na andũ no mara expect no kũmakĩra. Maũritũ maya mothe rĩ nĩ matũmĩte ona ithuĩ tũkorwo twĩ innovative in house. Marauga makũmbĩ ma kwambatĩra kwa mũtũrĩre nĩ ũcũngĩrĩirie magarũrĩre mĩrutĩre yao ya wĩra itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria thũgũrĩ ĩrĩa yũkĩrĩirie kũhotoma. Rĩu tũrona tũskuodi ona rĩngĩ gũkũ nĩ tũthimaga nginya na tũirubaro. Kana otuskuoti ũkona ndendia maiga ata 20-30. Rĩu maũndũ magakorwo me moru mũno. Oho morĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kwĩna rĩera rĩega rĩa wonjoria. Amwe amwao nĩ makoretwo magĩtema itemi ũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari kĩa nyũmba cia thogora wa thĩ na ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra. Andũ meciragia handũ ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa most profitable. No thaa ici nĩ kũrĩrwo ĩrorĩrwo. Tondũ nginya ona thogora wa thiguru uri ona responsibility nene muno especially ya kuriha magoti na umuthi tura celebrate estate ya 11 tuhete andu makiria ma ngiri imwe nyumba umuthi uturaria biashara yothe ungiaga kwiyuma ndungiona rucio rwega kuri mundu o wothe wina kiroto gia kwigwatira handu angita hake kana wina mwako mwihoko wao munene ni ati oriri thirikari yambiriirie kwarira mitaratara ya kugacirithia wonjoria bururi-ini ni ati ona thogora wa indo cia mĩako ni ũgũikũrũka. Ngiriboti na Inoro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Stago Jenga Wambui.